Kwanza ni kukushukuru wewe Bishop kwa kutuita hapa siku ya leo. And secondly, to choose for us mama yetu atuzungumzie siku ya leo. I was just thinking when she was preaching about building this sanctuary that we are among the few lucky ones who have a chance to build for the house of the Lord. So thank you very much for inviting us to be here. Ya pili ni kwa Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ndenda gucokeria ngatho kuma ngoro yakwa gitina na timu ire wona haha ya Jubilee Kimani uga ni muimire kiama-ini no kiama kikiri oroho na njokie ngatho tondu ithuĩ twageririe kwambatia muthee kirima na tukigura nginya irato twari Azimio no twakinya haria rugongo tugitenderuka tukigwa hagicora ka mundu na Ngai agitugwa rio Ngai na njuge hindi iria gwaikarire uguo tugire asiekubali kushindwa na wakere twina njamba itu iria yaheirwo giti kia namba 2 thiini wa bururi wa Kenya na no njende kuhoya muno aria twi thiini wa utongoria ati Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua hari ari nu ongihota gutumathira hari ari nu ongihota kumenya kiria kiragoyo kuria riko agatuikiria guku matura-ini na koguo nie na timu yakwa ya Jubilee riria twatigirwo nake the former president agikiritaaya makiona ari wega mutumia riria muthuri umagana mutumia nu otigagwa mucii akirora nyumba niguo mucii ndugakiure na riu niguo ndireka kurugamirira kiama kia Jubilee na kiumia kirahetũkire Bishop nĩ gũbatara mahoya maingĩ mũno ndahetwo gĩtĩ kĩa minority whip no rĩu nĩ niĩ minority whip ũrĩa mũhagũre no nake tondũ Ngai akĩrĩ o Ngai he rwĩmbo rũini rũhana nĩ ngũrũina ngĩikia rwĩtagwo atĩ gwĩtaga Jehova Nisi o hĩndĩ ĩrĩa marahagũraga nake Ngai aratwĩkĩra kĩama tũragĩa na kĩama kĩa Jubilee kĩratwĩka recognized thĩinĩ wa Bunge ya bũrũri na rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩrũgamĩtie na ndĩratuo whip wa kiama kia Jubilee thĩinĩ wa National Assembly of Kenya na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio Your Excellency ithuĩ nĩ tũkũruta wĩra hamwe na inyuĩ mũno mũno makĩria tũrutĩre wa